Bana Kogi. Yes. Ndĩreciria tondu ngogoyo nayo nĩ yarĩ na ndiki mũno. Na nĩgetha ndikĩrie tũmaũndũ tũigana ũna ndĩrerwo nĩ chairman harĩa. Right. Na twĩna CDM, na twĩna Kĩgia, na twĩna Wakĩoi. Rĩu ningĩ harĩa ningĩ ũrĩcokia gospel rĩngĩ. Tamenya ũrĩa ũgwĩka nĩ ndagũtiga rĩu haha. Asante sana. Nyambe ndĩkie harĩa. Haya tũrore Mpendwa rohero wega. Thank you so much Mpendwa. Na tugithiaga na mbere to welcome our CS Moses Kuria ni arikia gukinya tupigie makofi. Ni mwana witu wako Gatondo, karibu sana mheshimiwa. Na nigetha tuhinge riu wini wa ngogoyo, kwenda tuhinge na njira imwe. Twambiriirie na roho, turikio na tutikarikie na mwire niguo. Twina muiritu ratuine rwimbo rwega. Rwitagwo itura ria Nineve. Oke atuinire etagwo Ruthu wa Mamu. Mundu gwitwo DJ Sonny M. Tunengererie Ruthu wa Mamu. Arikia hau nawe CDM oke ruto hinge tuingire thĩinĩ wa mĩario. Oya etagwo Ruthu wa Mamu na rwĩmbo rwake nĩ ruo rwerũ mũno thĩinĩ wa industry. DJ Sonny M, twende kazi. Haya tupe volume technician.
ndiye cio mwira hawa kumwirwa githuri CDM Kirato ya ngorota ngakwinera seya tugari nawe joni mwendwa nawandiga ende neroka naigua naniokerira wakinirogwo wita maithori ukarira na nujo hereroka na nukerira ukanjira na ndonyone mwana uyu ito nenguthie nake ndingenda kuherera John mukiria nguku na nyarare ndakaeko murora iguru ende niwega alafu ugakirogwo wita maithori ukarira na ndonyone hinenegoka na nukerira ukanjira na ndonyone. Waya, wapi makofi ya CDM wa Kirato? Thank you so much. Ngarike putinde na leo nyone titua budie na nyone sio mwinainyo wagutwarira munye goya kwaeko goya kwerere muru goya kwerere muru ona muona nde wiraine ona muona nde gatundu koro yakwa uria muthenyo kimwe muthenyo kinyari kwa mwene ni ariruo otaburi muhotuko Origine Gapako tika dinawega. Amen. Haya, tore mudogo ito CDM wa Kirato. Umeona ona na miaka 70 gora yake iko. Bado wako na mapenzi. Ora mudogo shoro wega. Ana watanyere 100 meters na agosinde. Thank you so much. Niko datwegera thini wa meario na mere atoko turi nayo twina friend